niki irute wira nacio ndu tukionaga andu aingire mu wake mwira ukona andu ni marirembuka uhoro wa gucokia igoti ni undu ukoragwo enshrined in the constitution kana wi katiba-ini itu na ni chapter 12 ya katiba ungithie part 3 niyo yaragia tongo kuri na part 1 part 2 part 3 yaragia uhoro wa revenue raising powers ni amahetwo hinya ucio article 209 ya katiba niyo iugaga ni honge iriku cibati kurogota igoti na tukauga kuria national government kana thirikari ino twitaga nene iria tongoragio ni Ruto itondu niguo andu makinyite andu aria marogotaga mbeca metagwo Kenya Revenue Authority KRA acio nio mehokeirwo niguo on behalf of treasury National Treasury itondu ti mundu wothe ona muborithi mutigicemani nake bara agwitia igoti ona andikitwo ni thirikari kana ari na hinya ndangigwitia igoti ona minister wa kigina mutigicemani nake bara akwira kwara atia nonsense riu ndangigwitia riu ni gugikoragwo na mitaratara na ni undu wa kindu gitagwo good governance na PFM Act Public Finance Management Act ya 2012 igakiuga ni acio makurogota mbeca na uria cibati kuhuthirwo niguo tuuga national government thirikari ya Ruto ri ni KRA no wathi kuria matura-ini ri thirikari ya governor wanyu ri wa Matangi kana Joshua Irungu ri kana Sakaja ri ona ni mabati kurogota igoti na ni marogotaga igoti kugerera mitaratara iria igitwo ni county na ni kugerera CCM wa county wa finance wa finance the minister wa finance wa county wa finance nake minister ucio wa finance ri ni akidelegate andu aria makimuteithia kuoya igoti ita thibitari cikiri anda CCM wa health origitani riu ni undu broad macio ni turiaria muthenya ungi tukwamba kuraririria no muthi ndoka nigetha njire andu uhoro wa gucokia KRA ni twamba tu understand atiriri uhoro ucio ri ukoragwo ni watho na ni watho mwikire hinya ni katiba iri inyu mwathire kana ithue nie nawe Wanjiku twathire tugikihitukia na koguo ni undu woguo ri ni wega andu kumenya we eta Wanjiku mundu kiumbe ri ni magoti mariku maragika atia agibati gukorwo akiriha kana agicokia magoti ni marihagwo ni mundu wothe wandikitwo wira aikorwo wi mwandike ndugukiriha igoti ritagwo pay as you earn na gutira makania uraheo mushara wigana atia ni kuramakania tondu ungikorwo wina mushara wa 24 gucoka na thi niguo ni uhetwo waiver kana relief ya kwaga kuriha igoti 24 gucoka na thi ndukuriha igoti direct taxes ndukuriha direct taxes ni kuga atiriri riria rirarengwo mushara-ini waku no ni urihaga igoti hindi ria wagithi supermarket kugura mutu ireta gwate riu VAT itondu hindi ria wagithie wagura ri ni ukuriha VAT niguo na hindi ria ringi urakigura mai ma kunyua ri ni ukuriha igoti ringi ritagwo excise duty itondu rikiri hau mai-ini ritaxeirwo mai-ini tariu mai mataxagwo maita meri kuri VAT na ni kuri excise ona hindi ria weciria ni weekend wathie handu aikara thi ri wecokeria ngatho na mucuba umwe utaxetwo maita meri utaxetwo maita meri no tiwe ni content yake ria githini gitaxetwo maita meri koguo ni gukirihira na ni twakiuga atiriri ti andu othe mangitia igoti na tondu ni gukiri ruhonge ruria rwa KRA koguo ndirenda wathie haria karabu-ini ukanegenera muiritu ucio wa bat ni arakurihia igoti na ni tondu wa principles ya kindu twitaga public finance ni gukiri na uhoro wa physical discipline tondu no nginya mbeca icio cihuthirwo cikorwo ciretio kana cirahuthika na mitaratara iria yagiriire ni gukiri na undu wa legitimacy ni kuga mbeca icio ciretio na wagiriru kiwatho legitimate na njira iria yagiriire riu ni gwite uhoro wa legitimate government agana maundu ta macio tondu hari na mbeca no urute not legitimate tondu hindi ria wakinyitirwo mucinga haha ri ati ni igoti uretio ri
there is no legitimacy hena thina nĩ twanyita koguo nĩ gũkĩrĩ principle iria cingaindaga na nĩ gũgĩcirĩkia tondũ cikĩrĩ ithano nĩ tauga hena physical discipline hena legitimacy hena kĩndũ twĩtaga predictability nĩ kuga atĩa thirikari nĩ ĩtanyaga na hau nĩho mũndũ ahũragĩrwo penalty nĩ kwaga gũcokia returns kwĩra thirikari ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga na koguo nĩ ũbatiĩ gũkorwo ona ũgĩcokia nĩ return ũngĩaga gũcokia ona nĩ return ona korwo ndũrĩ wĩra wage kwĩra thirikari tondũ thirikari nĩ yaga kĩndũ gĩtagwo predictability. Ugire mũndũ mwandĩke nĩ ataxagwo no aiko mũcara wa kwĩrungu rwa 24 ndũrarĩha pay as you earn no nĩ ũkũrĩha maya mangĩ wagweta mũndũ ũtarĩ wĩra onake naiguo nĩ kuga ndarĩ wĩra na gũfile kĩndũ twĩtaga nil returns zero nĩcio mũgĩtaga zero returns no rĩu kĩmathabu citiĩtagwo zero nĩ nil koguo ona ũtarĩ wĩra nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩfile nil returns na waga gũfile nil returns nĩ ũkũhũrwo penalty na waga kũrĩha penalty ĩyo rĩ ĩgũthiĩ na mbere kwa interest nĩ gĩa njoherera nĩ gĩa njoherera akĩrĩ ũngĩtio mbeca nĩ thirikari penalty wage kũmanengera rĩ nĩ ta gũkombithio rĩu wakombithio turari horo wa penalty ya cigana wa 2,000 kũrĩ mũndũ kĩũmbe o mwaka kũrĩ mũndũ kĩũmbe koguo mũndũ ũkoretwo na pin yake na ndakoretwo wĩra gwa kahinda na ndarĩ file returns yake akĩrĩ na ta rĩu andũ akuma 2015 mena 12,000 matarĩ marĩha 14 mwaka ũyũ waga gũkorwo ũgĩka atĩa ũgĩcokia igoti 14 icio nĩ penalty ti kuga ndũkũrĩha igoti icio nĩ penalty nĩ kwaga kwĩra thirikari atĩrĩrĩ ũũ nĩguo hana kana mathabu makwa mahana atĩa mahana ũũ rĩu koguo mwĩroreri haha no wega anyite wega atĩ mũndũ wothe ũtacokagia returns nĩ akũhũrwo penalty ya 2,000 tuge ndĩna pin ya KRA na wĩra ũrĩa nyonaga kana mĩonere yakwa ya mbeca hihi tuge nĩ wĩra wa kĩo mũthenya tuge nĩ mũndũ ũthiaga nĩ mama fuani mũndũ wa mjengo koguo mbia iria ũrona rĩ ti mbia atĩ itiragerera handũ atĩ iratinio tax na we koguo icio nĩcio ũguo nĩ kũ-declare kana nĩ ũbatiĩ kũ-declare in fact na haha nĩho andũ aingĩ haha mahĩtagĩria tondũ nĩwonaga andũ aingĩ mena makari manene ma V8 nĩcio ĩtagwo V8 nĩcio manyũmba manene no aracokia nĩ returns nĩkĩ tondũ no korwo sources ciake cia income rĩ itigeraga njĩra cingĩhota kũrengerwo gĩkĩngĩ-inĩ ta cia mũndũ mwandĩke nĩ twanyita hau ta rĩu niĩ rĩ nĩgetha njĩke consultancy kana nĩgetha njokerie andũ mathabu rĩ nĩ nengagwo 5%. Ta rĩu ngĩũka gũconsultĩra tuge Kameme TV mahe wĩra wa gũconsult mandĩhe mbeca icio ciakwa marengagĩra gĩkĩngĩ-inĩ 5%. Withholding. Ndũrĩte nĩ ũranyi roko na thuti akarũgama hau wĩra wake etereire one ngari irendio ethe mũgũri batigĩtagwo brokers na mĩgũnda na nĩ ũkuona mũndũ nĩ endia mũgũnda wa million 50 nĩ anengerwo commission ya kana kaingĩ nĩ 3% 3 to 5%. Na icio nĩ mbeca nyingĩ mũno no tondũ itinagerera handũ ikũrengwo rĩ aguo nĩ kũ-declare agĩrĩirwo nĩ kũ-declare nĩkĩ kahinda gatarĩ kũraihu rĩ nĩ ũronire KRA makiuga nĩ marĩ mũrĩkaga thimũ yaku tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marani mbeca no matirarĩhĩra igoti kana matirandiclare ni returns nĩkĩ ndĩciĩte zero nĩgetha andũ othe mataũkwo na arandiclare zero returns ũkona mũndũ ena ngari nĩ ekeraga maguta kana nĩ ararĩha nyũmba nĩ ararĩhĩra ciana cukuru nene mũno itakũgweta no arandiclare zero returns koguo rĩ thirikari ĩkona haha rĩ hena wenji na ũkuri ĩgakiuga nĩ ĩrĩroraga tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ ũguo tuga sources ciao cia income rĩ ndũngĩhota mũno kũmonitor ndũngĩhota mũno gũcirengera tiga o mandiclare na nĩkĩo ĩtagwo self declaration self assessment we mwenyewe uge na nĩkĩo thirikari ĩkũheaga platform kana KRA ĩkũheaga platform harĩa KRA website ĩtagwo iTax we wĩingĩre thikũ ici nĩ digital hĩndĩ ĩngĩ tũratũire tũbangaga mĩraini nĩ gwakĩaga andũ me raini-inĩ ũkona andũ mabangĩte raini na no Nairobi andũ othe mokaga Nairobi nĩ tondũ andũ aingĩ rĩ arĩa magĩtaũkĩtwo moyagĩra pin icio Nairobi nĩo me hakuhĩ no nĩ gũkĩrĩ station itiganĩte ta kũrĩa gwitũ Nanyuki nĩ kũrĩ Nyeri nĩ kũrĩ Kiambu nĩ kũrĩ Thika nĩ kũrĩ
nĩ gũkĩrĩ station nyingĩ ũngĩgĩthiĩ na nĩ kũraringana nyingĩ pin yaku nĩ ya station ĩrĩkũ no rĩ rĩu to nginya ume nyũmba mũndũ wothe wĩna thimũ citwĩtaga smartphone tiga tiruriru na wagatiruriru gwĩka atĩa wagatiruriru nĩwe ũgũthiĩ itha gwa KRA hakuhĩ nawe kana ũke kũrĩ mĩano agũteithie option nĩ cigana nĩ maũndũ merĩ na njĩre andũ aitũ tondũ kũrĩ handũ andũ maingĩraga atĩ athi gũcokia returns athi gũcokerio nĩ mũndũ ũtathomeire maũndũ ma mathabu athi gũcokerio returns nĩ mũndũ ũtarĩ accredited ũkorwo akĩmũcokeria mathabu na rĩu kuona maũndũ macio nĩ mathiaga magathũka ũgakĩona baadaye rĩ wekĩirwo ithabu rĩathũka mũno makĩria ona kaba ũtangĩkire atĩa ũtangĩandikĩrĩire rĩu hau niho magĩũkaga na tũgakĩmateithia no mũndũ wĩna thimũ smartphone yake na mũndũ wĩna laptop yake mũndũ wĩna iPad yake nĩ akũhota gũkorwo agĩka atĩa agĩcokia returns website ya KRA angĩkorwo wĩna indo icio ciothe wĩna thimũ wĩna laptop no ndũrĩ na ũmenyo wa gũcokia returns ũgagĩũka kũrĩ ithuĩ kana ũgathiĩ kũrĩ KRA magagũteithia gwĩka atĩa nĩ magũgũteithĩrĩria gwĩka returns ciaku rĩu rĩ ithuĩ tũkagĩra ha tũkagĩra kũrĩ mũndũ ũcio ũtangĩhota nyingĩ gũkinya kũrĩ KRA na andũ ndiũ nĩkĩ metigagĩra gũthiĩ gwa KRA mũno tita gwĩtwara borithi tondũ nĩ maragĩthiĩ rĩu matuĩkĩte ega hau nĩ tũgĩteithagĩria andũ ndikũrĩkĩtie principles cia nĩtũgũkinyĩte legitimacy tũkugĩte physical discipline nĩguo ĩtiũra kwagĩrĩire legitimacy twacoka tuga predictability gũkorwo atĩ thirikari nĩ ĩramenya mwaka ũyũ kana gũkinya June rĩ tũkũrogota mbeca cigana citagwo projections nĩ ũrĩa itarenda kũhũthĩra nyingĩ ciugo it should be predictable nĩ kũrĩ na transparency umanĩru waragania no ti waragania tondũ waragania nĩ accountability na nĩyo ya mũico transparency nĩ njĩra ĩno wĩhokeku njĩra ĩroneka nĩ andũ othe nĩ makũhota kuona atĩrĩrĩ Nonsizi nĩerwo arĩhe birioni 4 na mũndũ ũcio mũcara wake nĩ 100 rĩ nĩ ũkuona haha hena kĩ haha harĩ mathabu mataraingĩrana kũngĩkorwo gũtirĩ na transparency rĩ mũingĩ nĩ wagaga wĩhokeku na nyingĩ ona transparency ũrĩa mbeca cirathiĩ gwĩka atĩa cirahũthĩka tondũ nĩ tũkwaria thirikari ya mbeca ici rĩ ĩcokaga gũcitwara kũ accountability nĩ ũguo tũkĩugire atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũngĩhota nĩ accountable ta rĩu biacara yaku ĩrogotete mbeca cigana ona ũrute expenses kana expenditures kĩrĩa ũhũthĩrĩte iria ciatigara profit rĩ thito ũcio gũgĩcokana ti othe profit nĩ 30% corporation tax kambuni ta ĩno rĩ mbeca iria ciothe ĩrogotete tondũ nĩ kĩrogotete mbeca na njĩra tofauti iria cikĩingĩrĩte rĩ ĩcoke ĩrute expenses cia aruti a wĩra cai ũyũ tũnyuaga thitima maũndũ macio mothe na ngari nĩ cinyuire maguta maũndũ macio mothe na ciathiĩ garage ĩngĩruta maũndũ macio mothe rĩ mbeca iria ciatigara rĩ 30% nĩwe kũrĩhĩra kĩ nĩguo nĩ 30% ya baida tondũ ndauga nyingĩ baida ndĩrenda tũthiĩ Gĩkũyũ nĩgetha tũkinyĩre ya baida rĩu nĩwe gũkĩrĩhĩra koguo ti mbeca ciothe nyingĩ thirikari ĩgĩkaga atĩa ĩtagia tondũ nĩ ĩrakĩmenya ona nĩ ũbatiĩ gũkorwo na growth ũkũre na ũkĩrĩ na tũmaũndũ tũngĩ cia mũndũ mwandĩke rĩ nĩ gũkĩrĩ na tax bad 10%, 15%, 25%, 30% kũringana na mũcara waku na ũrĩa ũkĩigana o ũrĩa ũrongerereka no ũguo cirakĩongerereka ithe toguo nyingĩ ũrakĩgĩa na wĩigĩrĩrĩki ũragĩtuĩka muzalendo zaidi o ũrĩa ũkĩrĩ na mbeca nyingĩ rĩ no ũguo even responsibility ciũkaga nĩ twaria ũhoro wa andũ acio maroya mbeca na njĩra itangĩhota kũrengekera kũrĩa gĩkĩngĩ-inĩ ũgakĩrwo ũgĩe na accountability we mwenyewe ingĩre harĩa wĩke ithabu na nĩ ũrerwo maũndũ macio mothe mbeca iria warogotire wĩihũrie hau mbeca iria ũhũthĩrĩte na expenses wĩkĩre hau mbeca iria ũrĩhĩte insurance wĩkĩre hau cia NHIF wĩkĩre hau cia NSSF wĩkĩre
weka maundu macio mothe nginya pension scheme to nigukire na andu makorwo na pension scheme personal iria cia kambuni kana mwina kamubango kanyu inyui ta kambuni ati no niyo pension scheme no ubatie gukorwo ugikira wekira mbeca icio othe ri citagwo allowable expenses wekira icio ciothe ri haria muico ri nigo gutarira it is self calculating igakwira wagwo ni kuriha kuritani mbeca cigana atia na he maundu meri he ku return na he kuriha ku return ri ni kuheana information ino ni kuga nyonaga mbeca cigana ona na ici nicio expenses ciakwa iyo cigagibanga hau ugacihuria wakinya haria ukahinya upload itagwo kuritani tondu hindi yo ingi twaritanaga no andu matwaraga physically maratathi kuritani gucokia kuria tondu kiratathi waheagwo ukaihuria ugacokia riu hau niho ritani yake umire kugu wa ritani ri haria system ini ri haria thi ni gwitara mbeca iria ubati gwika atia kuriha cita igoti ugakiruta kindu gitagwo payment slip ukagenerate kindu gitagwo payment slip wa generate payment slip ni gukuonia atiriri kuringana na information iri utuheire ri ubati kuriha 2,000 kana 3 kana 4 na haria ri nduka hari undu ngwenda kwira mwiroreri niguo thirikari ni iretha ihana nyina wa mundu na nikio ni iretha thirikari mbeca iria ubati kuriha in terms of taxes ri thirikari ni gucokagiria guoko na kindu gitagwo riri personal relief ukirora ga pay slip gaku ri nikagutaragira gakwira igoti riaku ni 5,000 no gagakwira tondu wa gukira tene gwaku na guthi gwaka bururi ri haha thi igagucokeria kindu gitagwo personal relief ya kicunji kigana atia ya 2,400 kuringana na mushara waku na personal relief ni ikoragwo iri standard mwaka mugima kuri andu othe ni iganaine koguo ni ukuona atiriri o mwaka ri thirikari ni kiugaga mwaka ni kurari na moritu muno igagwikira relief nene ta riu hindi ya covid no igwirio na kwerwo thirikari andu matikwamba kuri igoti no andu ni haria ni handikagwo no igacokege okairi relief yetagwo caution relief ri na njira nguhi ri ni ta subsidy ya mutu ino tureta subsidy ino mureta tondu andu ni mamenyete muno subsidy riu subsidy ni kigwetetwo muno koguo hindi ciothe miaka yothe thirikari ituire kuheaga subsidy igagucokeria guoko na kindu gitaga personal relief no mundu wothe mwandike wira umuthi oe pay slip yake ni akuona personal relief ni akuona akorwo nduri ri ubatie gutengera kuri mukwandiki umurie kiuria kiu accountant na maofisi ma accountant riu ni hindi manjiriria riu raini riu ugakimo no thirikari miaka yothe ni kuya personal ona hindi ri uraihuria haria form ini ria tugire ri ni ukorwo gikira personal relief area we mwenyewe uhetwo ni thirikari na wakihe personal iyo ni per month wagitara cia mwaka mugima ni ugukiona ciekire cigana niguo okorwo ni mbeca iria ugubati kuriha igoti ni ukuona ringi ta 50 wekira personal relief yaku ya 24 ugagitigwo na 26 iria wakirihira igoti mwaka mugima mbeca icio ri ni cia andu aria mandikitwo aria matari mawira tutikiugire uria magukihuria koguo utari wira ri cietara ri no ucoka marihe riu icio tondu ndugitinagio o mweri icio riu kumariha ciikihuba ukumariha ciikihuba ona no okorwo ni utinagio cia mweri no haria ri ni uri tu biacara tungi ithe ndurakimenya ni uri tu biacara tungi urutaga tondu wi mwandike na ukiri na tu biacara tungi ugukiihuria ici cia kwandikwo the same form ukuihuria ici ni cia kwandikwo mwena uyu ndina business income mwena uyu ndina rental income uihuri icio the kindu giothe giukaga tondu na nikio igwa thirikari ikihingira andu account cia bengi tondu mushara waku ni 1,000 ugakiihuria hau ni 1,000 no ni uri tunyumba urihagia
tondu ugithukumaga na thirikari tugire draw ya profit nigetha uthie ukonjorithie mbeca icio na njira ingi. Ungikorwo heta nyumba urihagia ri ni ubati gukorwo ugiturihira 10% every month. Rental ni 10% every month. Ugakiihuria hau nigetha hindi iria bengi yaku ikahithukirwo ri ni cigatwarana na mbeca iria ucoka tondu ni ugakiuga india mwirire cia kwandikwo ni igana cia nyumba ni ici cia biashara eno mundu ri gacaruni gake ugakiihuria haria kianda ri mbeca ciaku ni cigutwarana na uria bengi yaku ikite atia no ndungiuga mucara ni 100,000 tondu wanona andu matwaritwo haria Kiambu Road ukaigua ati arakorirwo na milioni 90 account-ini no mucara wake ni 60,000 itiratwarana niki tondu ona ndambire ku declare haria ati tiga ici 60 cia kwandikwo ri ni ndi mbeca ingi ndogotaga na nyumba ni ndi ingi ndogotaga na biashara ucio othe ubati kuihuria hau na tariu ici waiga ici cia rental ri ni 10% every month acha na no wega gutariria hau cia nyumba ri ni 10 expenses ya mbeca iria warogota 10% ya iria warihwo ni warihwo ni client every month ona thirikari ikuheaga utware cia last month mweri uyu ona VAT ri utwaraga ya last month mweri uyu kuguo ni kuhea kahinda ukorwo warogota mbeca icio ciothe wega mundu wina mathiri ukorwo wacioya ciothe ugakimanengera ucio ni cia mundu wa nyumba it is 10% on collection niguo kana mbeca iria wakirogota ciga ukorwo ci 10% after expenses niki tondu andu nao ni makungirie wara tene ri andu morogotaga mbeca magacoka nyumba ici ni mahakaga rangi o mweri agacoka gakorwo ena ni maraitangwo muno na uguo na masoja akiandikaga ta 10 but kwa ground vitu ni different vitu zinakuwa ni tofauti niguo riu nikio kwa gitwikire ni 10% on collection koguo we ni wike repair ciaku na wikike no icio 90% ino watigerio ri riu ni ugika repair no kirihe roni rwa bengi tondu gukiri andu makite nyumba na cia roni no dry excuse kana we na roni twakiuga 90 ni kuiganite kuriha maundu macio mothe niguo ndui ndirenda njiri andu uria kuri niguo tene andu ni turagemagia muno na gucuga coat riu 90 ino watigana no kuriha roni utatu maundu tu tungi ugike na no wega niguo haya ni gukiri andu angi icio ni cia monthly rental income ni gukiri andu angi metagwo manufacturers mathondekaga indo na hau niho thirikari ikwendera ore wega indo ni njaragiria thirikari rimwe hau niho thirikari tondu manufacturers na taxes ni ikoragwo cire nyingi muno na ni cikagiririria no gukorwo na production magoti ni maingi tondu manufacturer akendia ni akuriha VAT akimanufacture kuringana ni category iriku tondu ni gukiri a mai ni gukiri a wines and spirit beer uguo nyingi ni akuriha kindu itagwo excise duty na mbeca ici manufacturer ari hari acoka gucikinyeria kuri Wanjiku Wanjiku na tondu thogora-ini wa kindu tondu ungikorwo wa manufacturer nawe ni warihira igoti na magoti kwenja ma manufacturing ni makorwo me maritu kidogo to marihagwo on production tiwendia ni produce hindire wa package mai macio ri wa stamp whether ni maukinya thoko kana matigukinya thoko ri kana ni ukwendia kana ndukwendia you must pay excise so excise irihagwo on production to ndirera ni kuri na andu aitu mena kio muno mokite na tuganda tunini kwanja twa mai ikuria matura-ini ni ubati gukorwo ukiriha kindu excise wambe uheo excise license ya go produce ucoke ni 50 ucoke ukirihere riu ya mai ukirihere excise wambe ugure stamp wambe urihe license 50 niguo ndirari uhoro wa KRA ndirari uhoro wa KEBS na icio ingi riu that are different and others ndirari riu uhoro wa KRA wariha excise 50 ri ucoke ugure kindu gitagwo excise stamps turia wonaga haria iguru okay na ni gukiri andu magikoragwo na tu fake
no ũbatiĩ kũgũra legitimate kuma kũrĩ KRA. Rĩu hau no tugire legitimacy ĩraingĩrĩra. Wagũra tũu rĩ na kamwe kaumaga ũthumuni. Koguo nĩ ũrĩ affixaga harĩa na gakĩuga na tũngĩscan na thimũ yaku we andũ aya metagwo consumers matimenya ũngĩgascan kũmenya kana gaka kaumĩte KRA na mũndũ ũyũ etagwo atĩa. Ndũĩ no korwo maĩ metagwo Noni Waters. Nĩgo kaga na Noni Waters na gakauga maĩ maya rĩ it's half a liter. Koguo gatigakorwo nyingĩ cuba-inĩ ya 1 liter. Koguo ka half liter yako ke half liter. Ke half liter. Ka liter na ko ka liter. Ka liter. Nĩ tondũ wa kĩ? O ũguo wekĩra ka half liter na 1 liter ĩyo affix cuba-inĩ. Rĩu nyingĩ tũrĩcoka tũ calculate half liters ciaingĩha ciatuĩka 10 rĩ lita 5. 1 liter ciatuĩka 10 lita 10. Koguo 15 total 15 liters rĩ nĩ ũgũcoka nyingĩ rĩu ũrĩhĩre kĩndũ gĩtagwo excise duty on the numbers of liters produced or quantities, whether nĩ maguta kana nĩ kĩ ũgakĩrĩhĩra. Na cikĩrĩ na different kuma ciringi 6 6.41 cia maĩ. Ũguo nĩ ũkĩona cosmetics nyingĩ mena category yao, njohi mena category yao, na njohi nyingĩ tondũ nĩkĩo thirikari ũrĩa njohi ũrĩa budget irathomwo rĩ nonaga njohi nĩ ongererwo ciĩtagwo sin taxes. Nĩ mehia ona thigara nĩ ciĩkagwo kĩndũ gĩtagwo sin taxes. Nĩ kũrĩ tax ya mehia. Nĩ kũgeria kũgũithia tondũ ũrĩa bũrũri wanyua mũno rĩ the more unproductive it becomes. No imagine ithuothe korwo tũrokaga mande twĩ mbere gũtirĩ wĩra ũkũrutwo. Rĩu rĩ cigakĩnya nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrakĩgucia thigara rĩ na nĩ ũrathũkia marĩa matũrigicĩirie rĩ na nĩ ngoragwo ndĩ passionate mũno na maũndũ marĩa matũrigicĩirie rĩu nĩ ũkĩona cigagĩkĩrwo. Koguo taxes nĩ nyingĩ mũno ngwendaga tũhutĩrĩrie icio. Ici cia andũ aya othe ta rĩu nĩ kũrĩ ona andũ angĩ magĩtagwo consultancies. Ta niĩ ndagĩtarĩ mũndũ ũngĩ ũthiaga kũruta mawĩra kũndũ akahana consult ti mwandĩke kũu ti kwarokaga o mũthenya no athiaga kambuni ĩno na ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ta ũrĩa ngĩkaga ngĩheane mũhiano tondũ ndĩ haha. Ingĩthiĩ ndutĩre kambuni ĩno wĩra na ĩno na iria ciothe tũcokagĩria mathabu rĩ magĩtũrĩha rĩ matũrengagĩra gĩkĩngĩ-inĩ 5% withholding tax. Nĩguo matũrengera gĩkĩngĩ-inĩ 5% withholding tax rĩ na ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo rĩu ngakĩihũria harĩa maũndũ makwa ngakĩuga nĩ ndahũthĩrire maguta ma ngari gũthiĩ kũu gwĩka mathabu kana kũrora mabuku mao ũrĩa mahana. Ĩtondũ nĩ tũgĩteithagia andũ kũiga mabuku ũrĩa mahana nĩ mabatiĩ na nĩ watho. Koguo kaũndũ gothe karahũthĩka wĩtagio rithiti. Na tũitaga voluntary but mandatory. Kũrĩha igoti kana kũiga mathabu nĩ voluntary we wĩke ũguo na kwĩyendera gwaku but it is mandatory. No nginya hatuĩka nĩ mandatory ũkamenya nĩ haingĩra watho na nĩ haingĩra consequences waga gwĩka ũguo. Nĩ wanyita nĩ ta kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ wakĩheo wĩra ũyũ rĩ ndũĩ nĩwe weyendera gũtirĩ mũndũ wa kũnyitĩra ngana no nginya ũrokage gũkũ nĩwe werutĩra ona wetha wĩra voluntary. No gakĩrwo atĩrĩrĩ na kũroka nĩ thaa cigana 2 wakĩaga kũroka 2 rĩ ũgakĩmenya hena consequences either nĩ ũgũtuĩka terminated kana maũndũ ta macio. Koguo gũcokia mathabu na kũiga mabuku ma mathabu rĩ it's voluntary but mandatory. Na mũndũ agagwĩka ũguo rĩ nĩ akoragwo akĩona consequences kana akĩhũrwo penalties. Magoti macio mothe twagweta metagwo income tax. Nĩ income nĩ kũringana na mbeca iria ũreka atĩa mĩonere yaku ya mbeca iria ũrona. Na nĩ gũkĩrĩ ona andũ aingĩ magĩũkĩte online onao nĩ maragĩbatiĩ gũkorwo na kwĩna magoti merũ ta mau ma online metagwo digital tũrĩgĩa na mũthenya wao tũrĩgĩa na mũthenya na aini mararĩha marĩkũ harĩa skiza hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩha skiza rĩ onao nĩ magĩkaga atĩa nĩ makĩrĩhaga igoti. No nĩ ũbatiĩ nĩ ũhetwo thirikari nĩ ĩkũhete leeway ya kwandĩka expenses ciaku ciothe mahũthĩro mbeca. Wekĩra mahũthĩro maku rĩ ka percentage karĩa gagũtigara on your profit rĩ nĩko gũgĩka atĩa
Koguo ntwarikanira ti mbeca ciothe okay. Magoti macio mothe tondu mo makuhutagia mwananchi wa kawaida kana wa jikuri metagwo income tax. Aha. Undu wa bata ni kumenya atiriri pin yaku ni yari. Okay. Ito ndo he bata mundu akimenya atiriri woeteri pin yakwa ri ndoeteri. Nima ni gukoragwo na pin cia June niguo na ni gukoragwo na pin nginya cia May cia March guka ni mieri 6 haria pin yaku ihingagira. Ni kuri pin cihingaga November, ni kuri cihingaga September, ni kuri cihingaga October. We haria mwaka waku wathirira ri 6 months later ndio fati gukorwo gicokia returns. Koguo we to nginyo hofanirio ati ni deadline ya June agikopini yaku ya June. Acha ti ona na kiari ni mekota ukoguo magukimenya makirakiona system ini. Na ruo kurora thini wake pin yaku ri hari ungiingira ri wa tax ni kuonagia accounting end month. Accounting end month period. Okay. Okorwo ni December ri ugifati gucokia by June. Ti June by June. Koguo heagwo mieri 6 kuma January kuma twahinga 31st no nginya 30th June. Mieri 6 nginya 30th June. Ukorwo warogota marithiti uririkane thabari wathire to ciothe ni ubati gukorwo ugikate ugiclaim hau. Na kuria kwa hale ha tax to ni ho kiuri kigiki mekaga ukuingira details uko ihana atia. Wikiraga pin yaku hau. Aikorwo ni uriganirwo pin ri no wikire kindu gitagwo reset password. Ya utumira password email-ini ukoya wekira password ri ugagikira password ri kurikana to password ri yukaga itagwo ate iri ndukanu EGKQ no nginya we reset ri iri ikoragwo automatic we reset ra ni ukura distance ciaku niguo mahitia angorwo ndramenya ni ati ureka hau ri tigana naguo thigwa KRA kana uthi kuri andu aria macokagia mathabu. Na tariu tondu ni juni ukoretwo na andu hi maracokirie ni kuri na red flags hakinya ni kubairirwo tax. Ni kuri na red flags na nikio itarenda to ndienda guthukiria andu biashara ciao no ni kuri kundu andu mathiaga magaco na andu acio ni macokaga guka complain kuri ithuĩ muno tondu ingirire handu agicokerio mathabu ni andu matoi uria mareka kana ni andu matari matathomeire wira ucio. Mundu gukorwo na network nyingi internet nyingi tikuga ati nio higireire riu ri no wega na njugire na ndaheana ndauga uthi either kuri KRA office ya KRA kana uthi kuri office na tondu yanagiria kayo ri ta itu format accounting mundu certified ni agukuonia gwika atia. Ona ni kuri andu ingi muno mathomete nginya mena madagitari tondu tukiri na ona andu ingi mena makambuni manene macio no ithu tumacokagiria mathabu niki tondu mundu ri hari urio higireire muno niguo ni gatho muno mundu gwitwo Kabamiano ina ni njuyu ni mundu agenda gukinyira arigo mathabu make meguthia atia ngikunyira atia mundu agenda kuginyira uke office itu ya Format Accounting and Business Consults. Namba yako ya thimu ni 07 27 098 743. Namba yako ni 07 27 09 87 43. Niguo ndagweta kahora na riu icio nicio njira irio ngigutukinyira ya WhatsApp 0723 niguo 284 111 niguo 0723 284 111 na WhatsApp mukirioku WhatsApp tukirioku to kaingi niku gututumira pin yaku andu ingi no matikire ringi na email na ki riu WhatsApp ni yake huthirie maundu ga gutumira pin wa gututumira pin yaku hau nitugukwira ni ati ufati gwika consultation ni free aikondu gucokeria mathabu. Asante sana ni ngatho cia mwanya muno no twefundithia kaundu twefundithia kani mari atwatigia nimo maingi to tutinagweta andu aria mari kuria account icire nao magoti marari ha atia ari ha business permit iyo iraku affect atia kuri higoti nene ni ufati gukorwo kirutithania mundu uria wina duka etagwo Waviki kana uria ungi maundu ta macio na gikaro kingi. Asante sana murenu wa Kameme TV ni wakiugo twahutia hanini muno maundu makigi urihi wa magoti no tuguo Kabamiano gututariria ni watho na he bata muno gakorwo gikiriha igoti no gakiuga kiria urakiona nigetha tweko tugigia kaburi makiuga ni bururi ugikura na tweko tukenegeria muhotani witu shekeri ciake ciringi 300 muhotani witu wa muthia hare thini wa M-Pesa paybill ni 5703131 account mkiugo ni jaza ciringi ni 99 tukanegeria muhotani witu wa kana uria wihotani
mwamũkĩrĩre 300,000 Kenyan shillings. Egwĩtwo Simon Ng'ang'a, namba yake kĩgĩna 474, nĩwe gandĩki mũrengerie mbeca ciake. Ng'ang'a wĩ mwega? Hello Mr. Ng'ang'a? Ng'ang'a? Oi. Simon wĩ mwega? Nĩ kwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ gũkũ Isiolo. Isiolo kũhana atĩa? Isiolo gũkũ no heho. Kwĩna heho, nĩ kurĩte? Nĩ njuru nĩ yurĩte piũ. Tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩguo ma. Na ũkageria mũnyaka kwĩra mwena wa Jaza? Nĩngeretie mũno. Nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300 wa kana? Woi. Yes. Woi, ate? Yes. Ngai, niĩ njuge atĩa? No ũkĩenda gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na ngoca mũno, na njuge nĩ wega mũno kũhatũra. Yes. No ũkĩgĩa na mũthenya mwega no wĩkenere cekeri ciaku. Nĩ wega mũno. Asante. Mwĩroreri wa Kameme TV twakĩnĩkĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na njĩra ĩyo nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, tũgacokeria ngatho mũno. We ũtwandĩkagĩre ũtahota gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra harĩa hothe ũkĩrĩ na we wĩ nja wa itoka cia Kenya, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ona ithenya-inĩ rĩa mũruna wakwa Maina Kĩhumo, ũrĩa tũgĩtirithanagia nake kuma Cihanda Thinacara, onake ngagĩcokeria ngatho mũno makĩria, na ona nĩ gũgĩtwĩrorera. Na oho timu itũ yothe ĩgĩtũteithagĩrĩria gũkũ tũkĩmemerekia, ona tũgakĩmacokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tuonane mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Wednesday, no ona tũkiumagara. Ngai ũtigana thayũ wa Ngai ũtamenye kũrĩa ũtariĩ,